Thutha wa mũcemanio na President Uhuru wa Kenyatta, nĩ kwarĩ na mũhuhu atĩ President na mũtongoria wa KOD Raila Odinga nĩ maiguithanĩirie mathondeke kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora ciĩgiĩ mateta marĩa magũmĩire kamĩtĩ ya IEBC. Ona gũtuĩka Thingira wa Iregi nĩ ũreganĩte na mũhuhu ũcio, no kauga atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio waiguithanĩirio, rĩu KOD nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩgathondeka kamĩtĩ yayo ya andũ mũgwanja arĩa megũtongoria mĩario ĩyo. Amemba acio nĩ hamwe na masenta James Orengo wa kaunti ya Siaya, Johnson Muthama wa Machakos, ũndũ ũmwe na mbunge Eseli Simiyu wa Tongaren, Mishi Mboko wa Mombatha na Junet Mohamed wa Suna East. Andĩki kamĩtĩ-inĩ ĩno ya KOD nĩ hamwe na Paul Mwangi na Grace Katasi. When we met with Uhuru and Ruto, and I can swear the Bible, we told them, and I repeat the exact what I've said here, we told them that there's nothing wrong, and I told Ruto, you represented us as ODM in the Serena process, and he knows that. So we told them, you nominate five, we nominate five. They told us we are going to consider. Yesterday, it was so dishonest in public for them to stand and be chest thumping. We cannot violate the Constitution. Which Constitution are you violating? No, na KOD ĩgĩthondekaga kamĩtĩ ĩyo ya mwanya, thirikari ĩtongoretio nĩ President Uhuru wa Kenyatta yugĩte atĩ watho no nginya ũrũmĩrĩrwo nĩguo kũhagũra kamĩtĩ ĩyo ya IEBC. Jameni, yawezaje iwe wale ambao walikuwa wanatuongoza tupitishe sasa wanaona shida kufuata ile katiba ambayo tulijipatia? Na ndipo twasema tafadhalini tuheshimiane na tufuate ile sheria ambayo imewekwa. Ndũmĩrĩri kuma Thingira-inĩ wa Iregi no yugĩte atĩ President Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto magatwara mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ watho ĩrĩa yugĩte atĩ nĩ ĩkongania mawoni ma mũingĩ.